mĩtĩ ya rũcinĩ rwega Mwathani na twagucokeria ngatho Baba nĩ ũguo ũtwaranĩte na ithuku marĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩtũragucokeria ngatho tukauga nĩ wagĩrĩire Mũrungu mwene hinya Baba makinya mahinda mangĩ Jehova Ngai witũ gĩ na ihinda rĩa kwaranĩria na ithuĩ Jehova kiugo gĩaku Mwathani ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova Ngai mwega ũtungatĩre meciria maitũ na ngoro citũ Jehova Ngai mwega na nĩgetha tũigue mũgambo waku ũrĩa ũgũtwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũraregana na roho wothe ũngĩtũma Ngai ithe witũ meciria maitũ mage gũconcentrate na kiugo gĩaku Jehova Ngai wa muoyo ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũikarania na ithuĩ Jehova na nĩtũgũkena wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani wega neno tugi waku Jesu twahoya ona twetĩkia tuketi Mwathani agocwo Bwana asifiwe amen marĩtwa njĩtagwo Martha Wangui nĩ honokete nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ndĩ o mwĩhia atuĩka wa kũhonokia na kũndua mwe wa igai rĩa mũciĩ ũcio wa matu-inĩ na ruo rũcinĩ rwega nĩngenete nĩ Ngai gũtũrehe nyũmba-inĩ yake Daudi akiuga na mũgambo nĩ akenire rĩa mamwĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba na gũtirĩ ũndũ mwega na wa gũtĩĩrwo Ngai ta ũhoro wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Baba Bwana asifiwe kiugo nĩ twathiĩ na mbere na gũthomerwo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũĩ nĩ home church na kwoguo district icio ingĩ cia kanitha ũyũ nĩ marĩ kũrĩa magomanĩte ona magĩe na ihinda rĩu nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria kĩrĩa kanitha ĩtwathĩte tũcokanĩrĩrie nĩ tondũ wa ũtungata wa nyũmba ya Ngai kana nĩ ũndũ wa ũtungata wa wĩra wake nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa mahinda maya kĩraria o ũhoro ũcio wa gũtugana Bwana asifiwe ũhoro wa gũtugana harĩ mũkristiano kana ona harĩ mũndũ oro wothe nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno mũno makĩria korwo no tũmenye gĩtũmi gĩa gũtugana na maciaro marĩa monekaga harĩ mũndũ ũcio wendete gũtugana no ũgĩe na ihinda rĩa gũkena mũno mũno makĩria maandĩko ũguo twathomerwo thĩinĩ wa Akorintho ĩyo ya kerĩ na chapter 8 twathoma ũhoro wa andũ metagwo a Makedonia kana kanitha warĩ wa Macedonia kũndũ kũu maandĩko kũringana na ũrĩa mathomwo twaigua nĩ andũ magereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno mũno maritũ na nĩ magereire magerio-inĩ maingĩ mũno na at the same time kũringana na maandĩko ũrĩa maroiga andũ aya marĩ na thĩna mũingĩ mũno yani ona ndũngĩeciririe kũrĩ kĩndũ mangĩhota kũruta maheane kũringana na ũrĩa makĩarĩte kana na ũrĩa marĩ na thĩna no kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ mahinda maya arutwo kana atũmwo mathiaga kũndũ kũu nĩ tondũ wa gũthiĩ gũtwara injiri kũndũ kũu na reke tuge rĩngĩ kwarĩ ona mũbango ũhoro wa kũheana nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra ũtungata ũyũ wa Ngai koguo kũheana gũtinambĩrĩrio mahinda-inĩ maya tũrĩ ũhoro wa kũheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana ũhoro wa kũheana nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai wambĩrĩirie tene na mahinda macio wambĩrĩirie tene etĩkia ahinda rĩu nĩ moĩ bata wa kũheana nĩ mũraririkana nginya rũgano tũthoma kĩrĩkanĩro-inĩ rwa kĩmwana gĩathiĩte kũigua injiri ya Jesu na mahinda marĩa athiĩte tondũ kũndũ kũu kwarĩ na andũ aingĩ mũno magomanĩte gĩikaro kĩu maandĩko mauga Jesus feeding the 5,000 men no tũigua nĩ arũme 5,000 mahũnirio but ũmenye hĩndĩ ya hena arũme 5,000 rĩ kwĩna atumia aingĩ gũkĩra arũme kwĩna ciana no kahũni kamwe tu karĩ na thamaki 2 na mũgate nĩgetĩkĩrire kũnengerana indo icio ciako gekuĩire nĩgetha onako gatuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ korwo kahũni kau nĩ karegire na indo icio karĩ nacio maybe kĩrathimo kĩrĩa gacokire kwĩgwatĩra ihinda rĩu gatingĩegwatĩire no nĩ ũndũ wa kũrekereria indo icio karĩ nacio ona irĩ nini Jesu agĩcirathima na igĩtuĩka cia kũhũnia andũ acio othe marĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩu kwoguo rĩ maandĩko maratwĩra andũ aya a Macedonia marĩ na thĩna na rĩu rĩa mathiaga rĩ atũmwo aya rĩ matia expectaga kwamũkĩra kĩndũ kĩnene kuma kũrĩ o already nĩ mahotete gũkorwo ma understandĩte
maundu maria andu acio magereire o tore ihinda-inĩ rĩu ona kanitha gĩtũheaga opportunity teno ya gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria funds nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai rĩ kanitha no ĩramenya the situation that we are going through nĩ maramenya ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ kwĩna mathĩna but they are trusting in God kana ona ithuĩ no tũrehoka Ngai atĩ Ngai ũcio tũigĩte muoyo Ngai ũcio ũtũhete ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũgakorwo twĩna hinya nĩwe mũheani wacio nĩwe mwene fedha na nĩwe mwene thahabu na gwake gũtirĩ kĩndũ kĩagaga kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa tũraruta a portion of what he has given us Jehova Ngai akũroraga kũringana na ũhoti waku ũrĩa ũhana na nĩguo maandĩko moiga atĩ ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ nakĩo na kũngĩkinya gũtuĩka no ũheane kĩrĩa wĩ nakĩo ũtarĩ na wendo it is in vain nĩ kaba ũikare kũheana angĩkorwo kĩu ũraheana ũtarĩ na wendo at the same time kĩu ũraheana angĩkorwo ũraheana ũkĩnugunaga kũnuguna nĩ ta kuuga atĩ tarĩu by the time rĩrĩa twerirwo ũhoro wa gũkorwo nĩ tũkũgĩa na home church na nĩ tũkũraise ngiri 60 I know some of us they continued complaining kanitha witũ maruta matithiraga nĩ maramenya nginya mũtu wiki ũrĩa wĩna goro nĩ maramenya nginya maguta ma kũruga ũrĩa mena goro yet they are still demanding from us nĩ maramenya nginya gĩthomo giki tutirahota kũrĩha nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũgereire but imagine kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ atũmwo arĩa mathiaga Macedonia rĩ nĩ moĩ mathĩna marĩa andũ aya Macedonia magereire na that is why they were not even expecting more from them no ũndũ ũrĩa ũranicarĩnji nĩ atĩrĩrĩ mamerire atĩrĩrĩ tũhe ikanya tu you just give us a chance nĩgetha to participate ũhoro-inĩ ũyũ wa kũheana and the Bible says that really those people gave beyond the expectation maheanire ona gũkĩra andũ aya ũrĩa mameciragia o enyewe ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũtirĩ na andũ a Emmanuel district marĩ oiki we have other friends of ours aria mokire ku fellowship hamwe na ithuĩ ndukae kwĩona wĩikarĩte hau ũrĩ atĩ we ndũrĩ mo member wa Emmanuel district but the fact is that you are a member of this church na kwoguo rĩ andũ nĩ magaga kũmenya ũrĩa ũngĩhota gũtap your blessings na gũtap blessings ciaku rĩ nĩ ũkire onawe nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie o ta ũrĩa andũ aya Macedonia requestire metĩkĩrio marute kũringana na ũrĩa maraigua makĩenda kũheana tondũ marĩ na wendi mũingĩ mũno and the Bible says that the grace of God wega wa Ngai grace ya Ngai nĩyo ĩiyũrĩte thĩinĩ wa andũ acio a Macedonia kwoguo rĩrĩa requestire o ta ũrĩa na wendo aitũ arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ ngoro ciao nacio no ciende kĩrathimo kĩrĩa Emmanuel district ĩkwĩgwatĩra ũmũthĩ rĩ you just participate nĩgetha ona ithuĩ tũgĩtuĩka kũrathimwo rĩ onawe ũrathimanĩrio hamwe na ithuĩ noguo nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga atĩ ũrĩa ũhandaga tũnini noguo akagetha tũnini ũrĩa ũhandaga nyingĩ noguo akagetha irĩ nyingĩ if you plant today here and then ucoke ũthiĩ ũkore handũ hangĩ hena macakaya naho ũhande mbegũ ya kũruta nĩ ũndũ wa gũsupport family ĩyo at the same time no ũthiĩ ningĩ ũkore andũ angĩ maracaya nĩ tondũ matirĩ na mbeca njiganu cia kũruta mũndũ wao thibitarĩ nake wega ũcio wa Ngai tondũ wĩ thĩinĩ waku rĩ ũkũhutie ningĩ ũcontribute o kĩrĩa ũrĩhota gũcontribute I'm telling you irathimo iria ũngĩkorwo wĩgwatĩire nĩ nyingĩ mũno makĩria because it is never in vain ũngĩtua gũtara kuma rĩrĩa warutire kũheana nĩ tondũ wa maũndũ macio matiganĩte in your community assisting your friends ũgĩtungata nginya kanitha ũyũ ndũrĩ wa thĩna and you never become poor because of giving Bwana asifiwe I always comfort myself mahinda marĩa tũmire kanitha-inĩ ũrĩa warĩ kuo tene and the time the church was telling us that kanitha ũrĩa tũgwaka ũgũtũgarimu milioni 50 and I can remember some people kũrĩ matendaga ku participate ũhoro-inĩ ũcio kwoguo hĩndĩ ya maigua maruta macio nĩ maneneha mũno many of them
nimambire guthama na magithie kanitha ingi. And some of them were telling me, tondu ni turakeiguire murage kanitha wa million 50 niye gacoka kumwarikia. And it is very true. Me, I thought it was jokes, but those friends of mine oira wa macokire riria monire kanitha ni warika na makinjira wega etutia kwirire tugacoka mwarikia. Koguo ni kuri andu mari roho wa kurira undu no hindi ria undu ucio wakinyanira they come back nigetha mugitaranirio uria murutite wira wa hinya no uria mwerutire no uria muheanite ona magatwika gutaranirio hamwe. They don't want to begin with you, but they want to accomplish with you. Na riu ni undu ucio ri these Macedonians people mari no tugi muingi muno thiini wao na ndakwira marutire indo kuringana na uria mandiko ma Ngai maroiga. Ginya atumwa acio makigega akina Paulo walichanga na makihotwo vio ni wendo wa andu acia Macedonia. Riu na ithwe turi haha riu ti ithwe twi Macedonia umuthi, ithwe turi kanitha uyu wa Karati na PCA. Na riu muthenya wa umuthi, wherever the people are sitting in their various district, na ithwe turi thiine wa giikaro giki, Jehova Ngai ari matuine no aratuthima na kabiru. One wendo witu wa kuheana ri ukinyete ha. Mandiko macio mangĩ makugaga atirĩrĩ atĩ ndũngĩringĩrĩrio kuheana, urerwo heane o kĩrĩa tu wĩ nakĩo, kĩrĩa ũraigua atĩrĩrĩ ngoro yakwa rĩ yamũrĩte kuheana kĩna gĩkĩ, na tondũ nĩ Jehova ũhete rĩ I am going to do it na wendo mũingĩ mũno tondũ Ngai onake nĩ arona kĩrĩa ndĩraheana ũira wa ma nĩkĩo nyamũrĩte na ndirĩ na kĩngĩ ngũbangĩte kuheana tiga gĩkĩ. Tondũ the Bible says God loves a cheerful giver. Ngai nĩ endete mũno mũndũ ũrĩa ũheanaga na ngoro yake kenete. Ngai nĩ endete mũno mũndũ ũrĩa ũheanaga ategũcokia guoko na thutha. Na mahinda marĩa na ũyũ tiguo mũico. We will continue to build the house of the Lord because he has given us an opportunity ya gukorwo twi muoyo-ini uyu. Ati ona korwo no wage kuheana ni tondu muthe ni kanitha ugite tuheane, no uheane tu ni tondu wa grace ya Ngai, no uheane tu ni tondu Jehova ni akuhete muoyo agakuhe ogima wa mwiri nduri thibitari ona akahota gukuhe uhoti wa kuma gwaku nyumba ugoka nyumba-ini yake. Remembering very well at last Sunday ni kuri andu mathire nyumba-ini ya Ngai, no umuthi uyu matinathie tondu amwe ao ri ni mahurukitio ni Ngai, ari angi ri ni makomete thibitari, angi ni macemanitie na accident maratravelaga o ta uria we urahaicire ngari urathie kuria urathiaga no urahota gucoka, no magitira fogo matina kinya kuria marathiaga ona matina coka kuria maraumite. So iguru ria kaundu kau kanini tu Ngai agwikire, we have all reason to give, we have all reason to support the ministry of God. Gutara makania mathina maria twina motondu ni morito mekuo, but in the midst ya morito maya mothe o ta maya makomeire andu a Macedonia no tukugia na kindu tukuruta nyumba-ini ya Ngai tuhurira Jesu rohi, tumuhurira rohi, no tukugia na kindu tukuheana wira-ini wake. Mandiko matwira atiriri Jesu Kristo aumira iguru agioka guku thi agitiga unene wake matu-ini, and when he left his kingdom in heaven agioka guku thi agitwa muthini gitumine ki nigetha ati na ithwe tutwike agutonga. Ndiraririkana mundu umwe thiini wa kirikaniro Jesu arikia mission yake, mundu ucio akimuria atiriri Mwathani njuke tuthie nawe gwaku. Jesu akimwira atiriri mbwere na nyoni ni ire na itara ona mbwe ni ire na imamo ciacio no Kristo muru wa Ngai ona akuigirira mutwe ndari. So it doesn't mean that Jesu na ari mwana wa Ngai athia akahunjiria andu gugakinya gwatuka andu acio mundu akainuka gwake no gutire wenda kumenya we Jesu ariinuka ku. And that is why he told the man, boy ciena imamo na cio nyoni ciena itara ciacio no nie nginya hakuigirira mutwe ndire. Koguo he became poor so that we may become rich. Na hindi yo niguo kire akihunjia injiri
akĩhunjĩria andũ kiugo nĩgetha andũ maume mathĩna-inĩ marĩa matũraga makweyohania na roho wa thĩna mamenye nĩ atongu metĩkĩra gũtuĩka ciana cia Ngai tondũ maandĩko moigaga na arĩa mamwĩtĩkirie akĩmahe ũhoti wa gũtuĩka ciana ciake. Na the moment watuĩka mwana wa mũthamaki ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtara rĩngĩ we mũthĩni. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. The moment wa qualify gũtuĩka mwana wa mũthamaki ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtara we mũthĩni tondũ nĩkĩ o kĩrĩa wabatara ũthiaga ũgaturia maru ũkamwĩra baba ndĩrenda nake agatuĩka wa gũkũhe. When you need health rĩrĩa ũrenda ũgima wa mwĩrĩ Ngai nowe ũkũheaga. Rĩrĩa ũrenda school fees nĩ tondũ ciana ciĩ cukuru Ngai nowe ũkũheaga. Koguo nĩkĩo Jesu aroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa twatuĩkire ciana cia Ngai no rĩo twatuĩkire ciana cia mũthamaki. Na haha nĩkĩo Jesu akiuga atĩrĩrĩ we etĩkĩrire gũtuĩka mũthĩni agĩtĩkĩra gũtuĩka ngĩa nĩgetha na ithuĩ tũtonge. Koguo wĩrage atĩrĩrĩ you are rich in the name of Jesus. We mũtongu angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mwana wa Ngai na kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Na wĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda marĩa tũramũhoyaga tũkamwĩra atĩrĩrĩ Jehova Ngai twakũhoya ũtũhe thayũ ihinda rĩrĩ tũreka campaign, ũtũhe thayũ ihinda rĩrĩa tũgakinya gũthurana, ũtũhe thayũ ona hĩndĩ ya maumĩrĩra ma ithurano. And imagine our God is ever faithful. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire mũndũ ũrĩa wĩiguĩte biũ thĩinĩ wa kĩroho wĩtĩkio wake ũtuĩke wa kuongerereka na kũmenya atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Wacũthĩrĩria wona bũrũri witũ ũrĩa ũkirĩte thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ we warĩ kuo mwaka wa 2007 na nĩwe wĩ kuo nginya rĩu. You can really try to compare. We really pray nĩ tũhoete na tũkera Ngai we need this and this, and that is what he has done to us. He has given us peace. Na tondũ wa thayũ ũrĩa tũhete rĩ ona ithuĩ to tũkĩheane a sacrifice ya kũmwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ tũtiradisavĩte thayũ ũyũ, but through your grace through your tender mercy nĩ ũhotete gũtũhe thayũ ũyũ ona tũtararĩ agĩrĩru agũkorwo tũkĩheo thayũ. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda atĩrĩrĩ ũhoro wa gũikara ũrĩ tuned thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga. Tondũ mũgambo wa Ngai ũroiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrekire Kenya maũndũ macio mothe na ũrĩa Ngai atua gwĩka akiamua atatenda anatenda, akiamua atakuondoa mahala ulipo siku ya leo na akwambararia ũguo nĩguo egwĩka na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ itua rĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩkararia ona tũngĩka atĩa. So if we prayed God na tukamwambia mapenzi yake yatendeke hivyo ndivyo alifanya. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũhoete Ngai na tũkamwĩra atĩrĩrĩ kanitha ũyũ wa Karatina onaguo nĩ ũgũthiĩ haraya nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ũratuonirie atĩ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ angĩremwo. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkagia Ngai. And because we trust upon this God kumania na rĩu tũtirĩ hĩndĩ tũrĩgĩa na guoya rĩngĩ wa gwĩtana igũrũ. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroigire ti tũhũ gũturagia maru ũgathaitha Ngai, ona ti tũhũ gwĩtana na igũrũ nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtaga nĩ Ngai ũiguaga na nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Koguo ũhoro wa gũtambũrũkia guoko gwaku ũkaheana nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ũrĩa tũhunjĩirie rũcinĩ atwĩrire atĩrĩrĩ Musa rĩrĩa etirwo nĩgetha thiĩ agakũũre rũrĩrĩ rwa Isiraeli kũrĩa Misiri ambĩrĩirie kũheana ihoto. Rĩu we Ngai ũranjĩta thiĩ Misiri na niĩ rĩu ndingĩhota gũtongoria tondũ no ũĩ nginya rũrĩmĩ rwakwa niĩ ndĩ mũndũ waragia gĩtondoiraga. Rĩu niĩ ona ndingĩhota kũrũgama nginya mbere ya mũthamaki. Akĩheana ihoto nyingĩ mũno cia kwenda kuonania ũrĩa atarĩ na ũhoti. But you should remember Ngai akĩũmba Musa rĩ nĩwe wamũheire rũrĩmĩ rũu rũratondoira. Ngai akĩmũtũma thiĩ Misiri rĩ no amenyaga ndangĩhota kwaria kũringana nake tondũ nĩ aratondoira. But God told him we umagara ũthiĩ no mũrũ wa nyũkwa Aaron rĩ
ninde muhete rurimi rwega muno rwa kwaria. So we wira waku ni gutongoria nake your brother Aaron, because he has a very good voice. Gitumi ni tondu Ngai ni onete thiini wa Musa ri kwina leadership. No thiini wa Aaron gutiari na leadership. But the voice yari njega muno, ari na mugambo munyoroku muno, no thiini wake gutiari no tongoria. And if you want to remember very well, mahinda maria Musa athire kirima-ini kugira maathani, Aaron atigwo aheirwo pressure ni kirindi gikimwira Ngai utwiragwo ni Musa tuhoe, Ngai tutari tuona angake riu ithwe turenda ona ithwe kuhoya Ngai turona, makimuhe pressure, makimwira ithwe turenda kuthondeka Ngai itu, tutikwenda Ngai ucio wa Musa. Na ndirakwira Aaron tondu ndari na kiheo kiu gio tongoria thiini wake, ni atikirie uria kirindi kiamwirire, na magikiruta migathi, makiruta indo cia thahabu, magithondeka muhianano wa ndegwa, because there was no leadership in Aaron. Utongoria wari thiini wa Musa, gutaramakania kana ni aratondoira. Kwoguo na ithuĩ muthenya wa umuthi ndukae kwĩira ũguo ri, you are in the house of the Lord. Kurio patio prayer ga hindi ria ukite ugaikara hau, kurio patio prayer ga thiini wa kanitha uyu, na nikio Ngai akurehire kuo, tondu ni amenyaga atiriri kwina kanitha nyingi, but gugutuma kanitha wa Karatina tondu ni kuri na part ungi pray thiini wa giikaro kiu, either mwena-ini wa kuheana, either mwena-ini wa kugoca, ona kana kuhoera kanitha nigetha uthii na mbere na kurugama. So nobody is useless in this world. So Moses endaga kuonania we mwene ni kindu gutari, no Ngai onaga njamba na akona kindu kia bata muno kiari thiini wa Musa, and he really made it. Ni tondu Ngai no watwaranire hamwe nake, na ithuĩ twetikira gutongorio ni Ngai. Gutire bata wa kwĩira ringi ati ndingihota gwika ũũ, ndingihota kuina, ndingihota ona guthoma kiugo. Ngai ni atuhete mahinya macio mothe, na gutire mundu utari gifted na njira eno kana eri engi, na gutire mundu utangituika kirathimo kuri uri ungi na njira eno kana eri engi. Ni tondu Ngai aturaga ari mwihokeku, na atumbire turi amagegania, na gutire mundu useless ona thiini wa nyumba ya Ngai. It doesn't matter kama tunakunjaga, tunaangalia wenye wanakaa hapa mbele, tunawaona kama hao ndio watu wa maana sana. Hapana, imagine today you are more valuable. Na uri wafata muno tondu ngiaga guka uikare hau ri, na waya maikaraga haha ri mangihe uhoro, mangitungatira u. So from today you should start realizing that you are a very important person, and to be in the praise how uikarete ri, it is not in vain. Ngai akoigete hau kana akorutaga gwaku akurehe guku with a purpose. Na twarikia kumenya ũguo twende twitikire uria turi, Ngai witu no agutwika wa guturathima na ni agutwika wa kwigocithia. Ingirona kijana haha etagwo Mugweru, tondu nie ndikarite kanitha uyu kuma tene muno. By the time I was a young youth, nilikuwa ninaona Mugweru ona mahinda maria athiete ngakinya miaka iyo ndinayo, Mugweru no ngoretwo ngimuona, hindi iyo ndamuonaga agithie mathaithi, na riu no ari o kanitha ino. Now we might see as if Mugweru is of no value, but he is very much important in this house. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tondu riri umenye ni wa bata muno. Kanitha yumagwo no Mugweru okiraga hari ari, agoka akigeithagia kila mtu, while you just walk away, ukaumira gate utari urageithia mundu ona umwe. Lakini huyu kijana Mugweru taruga mahanini umarore nigetha makumenya aria ndirera. Uyu mwanake okiraga agoka agitugeithagia, akageithia andu akwaya, akageithia praise team, na ndanogaga na ndari aboeka. Kwoguo ri githe ndakiri mundu wa bata onake, na ni atuthomithagia uhoro wa kugeithania, no tutire twetikira uhoro ucio. We wauka wathikiriria kiugo, you just walk away. Even the next person who is sitting near you, nduri hindi ona umago murorete uguo menya kana ucio kurigainie nawe auma mutumia kana auma mundurume. Service yareka, you just walk away. Ona hau uja ndungirutira nginya ugeithia andu eri kana atatu. But huyu kijana
anatufunza. Nini thomaga maundu manene muno kuma kuri we. Kwoguo as he ogware ni akora wari wa mundu wa bata muno kanitha-ini uyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kwoguo we ndukanae kunoga ni ori ona mugwere wa yukae kugeithagia tondu ni afomire habit yo na ni uguo niguo ndimui kuma tene na ndanogaga kana ona ungimwika matharau wage kumugeithia tomorrow atakuletea mtu mkono umsalimie. Mwathani arogocwo tondu kiu nikio kiri thiini wake na ni akirutithagia wira. Kwoguo muthenya wa umuthi Jehova Ngai ni arenda tucenjie mwiciririe witu uria tuona tukiira uria tuyona tutiri afata twambiririe kuona turi afata maitho-ini ma Ngai. Twambiririe kuona turi afata na nikio Ngai atuigite ho tondu ndari ararikia na ithui na maundu maria atuigeire kila mtu na wakati wake o mundu na ihinda riake riakinya Ngai no aritwika wa kumurathima. Undu uria wina bata muno ri ni uhoro wa gukiririria, being patient. Aha ngihutia wega ri maundu maria marakoretwo magikika bururi uyu witu reke matwike githomo kuri ithui. Kwina mundu urakiriririe arakiririria biu aya acio mara campaignaga na marendaga iti urahakwo ndoro urerwo hana urerwo ki lakini wakafumilia. But today ni maratheka. Nguthomaga from the kiria mtandao-ini ngona kijana irauga ati riria ira campaignaga ndarari na mbeca no ni araheirwo support muno na akauga tu right now muhuko-ini wake aratigitio ciringi 500 peke yake tondu arawithindrowete kuma account-ini yake agakorwo atari kindu atigarirwo nakio ona kimwe. No undu uria aracokeria Ngai ngatho ri ni tondu ni arahotanire giti kiria araruagira. Oguo onako ni aragereire ihinda iritu akigeria kung'ang'ana nigetha atwike wa kuhotana. Areruta imagine mwanake ucio ararutaga indo ciake ciothe nigetha ahote kwigwatira utongoria. Na ithu tungirutira nigetha tuhote kwigwatira uthamaki wa matu-ini. And I'm telling you, andu aria mari ngoro ya gutugana, andu aria mari ngoro ya kuheana, if they can be able to testify to us, they never lack. Matire hindi magaga. Muthuri umwe anjirie kiugo kimwe tene muno ndio muyuthi akinjira reke ngwire matha riria ni othe ugatwika wa gutugana gutire hindi ukaga na ndugathina ati tondu ni uheanaga. And it is very true. Ihinda riu ubatarite the Lord comes akaririkana handu wateithirie mundu utari na kindu gia kuria agoka nawe agagutuga ona wotuga weri agatuga ciana ciaku. Kwoguo Ngai gutire hindi ariganagirwo ni kawega ona kamwe karia waneka. Uheani wothe wanaheana ndukanone tari watuhu ni tondu kiugo kia Ngai atwira atiriri niwe urathimanaga na Ngai ni arathimaga mundu uria uheanaga na ngoro iyendeire. Kiiturugame tuhoe. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho mahinda-ini maya baba ni tondu oguo arikia kwaraniria na ithuĩ Mwathani. Ni maundu maingi muno watwariria na Jehova Ngai witu wa matu-ini o toria tukwirie rucini twoka ati ni turetikia tutikuma gikaro giki Ngai uria tukire Jehova Ngai tithero ni wariirio umwe wacitu Mwathani na reke ungituteithia uhoro wa guteithio ni kiugo kiu giaku Jehova Ngai. Tuthie na mbere na wigithagumia Mwathani, tuthie na mbere na gwitikira githie na mbere na gutwariria ona gucenjia mwiciririe witu Mwathani ona ithu gutucenjia uria tweyonaga Jehova Ngai wa matu-ini. Mahinda macio Musa eyonaga mundu tangihota no riria wetikirie gutwarana hamwe nake no gitwika wa kumutongoria Mwathani. He later came to realize himself ati thiini wake ni kwari utongoria Jehova Ngai wa matu-ini. Na ithu Mwathani ni watwira atiriri ati Jehova Ngai witu wa matu-ini gutire mundu watuhuthi no ni tondu ithuothe watumbire wina gitumi no ri na mubango mwega iguru ritu Jehova. Mahinda ma tukwenda kwirekereria moko-ini maku Ngai tugikwira ni thank you Jehova Ngai mwega ni undu wa gwitikira gutuhe kanya ga kuigwa kiugo giaku Mwathani. Twagucokeria ngatho na twagutia wega-ini no tugi wa Jesu twahoya ona twetikia. God bless you. Rekei